aria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya gakiokana uragithie na mbere na kurera Gikuyu Tv ni rucini rwega tabarira ni Gikuyu Gwathereruka na rucini gikoragwo ndekire na atongoria matiganite twagikorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite megie Wanjiku maundu maria marathie na mbere kuyumiria guku bururi-ini oro umwe na kuingira kuria thiini wa kaunti icagi-ini twagikorwo twakimenya atongoria aria magithie na mbere na gukirutira muingi wira tugikimenyaga kana makirio kuna rucini rwa muthi ni gikeno ni amujerete imwe kwa imwe ngina kuria thiini wa kaunti ya Nyandarua kwa Governor Francis Kimemia kuria tukinyitanire na Mujumbe wa kuma kuria Nyandarua Central anowega tukorwo tukimumenya niguo tukorwo tugithie na mbere mheshimiwa kwana atia uri okua Nyandarua kwa hana atia Nyandarua gutina uru niguo no kario kariku tikwajia kura gwiciria Kenya ngima kundu guothe gukire na kariwa na guteka tufura kana mbura no iragithie na kura thini wa icigo citiganite reke tumenye maritwa maku niguo tukorwo tugithie na mbere. Thank you. Jitago David Maitai MC wa Ndaragwa Central Ward nio ward iria nene muno thini wa Nyandarua County nio ward iria ikoragwo na kuria mwisho biu nyitanite na Laikipia na nyiri mwena uria ungi wa Muiruri na 91 na ndathurirwo ndi independent candidate koguo no tukige mwena ucio noe wakiingirira kiama gitari kia Jubilee no kihituka ni kuonania muingi wa kule mwena wa Nyandarua kule umite kule thiini wa Ndaragwa Central matia kuri makirora hihi uyu akiumite kiama kiriko na gwiciria muingi no agirwo korwo kirwa mauta maya makorwo makimenya bata mutongoria ni akorwo kiruta wira niguo ni koretwo ngimera muno tikiama kira defend ati uria ko perform niguo muingi ni kwenda orore personality ya mundu na uria mundu akoretwo agikira muingi mbere-ini na ngika campaign damera ati tutina kuno kata ikuno niguo abataire mundu aheana experience uria arakoragwo agika niguo good atukira mheshimiwa David Maitai kuma kuria mwena wa Nyandarua County kuma ward ya Ndaragwa Central no tukiri nake rucini rwa muthi tukiarĩrĩria maundu matiganite megie gicigo giki kia kuma kuria thiini wa Nyandarua tukorwo tukimenya maundu uria makoretwo magithie na mbere na kitumi gia tukorwo tukimwita nema muingi ni ukoretwo ukimurĩrĩria akorwo agikinya guku studio ni kuringana na wira wake mwega riu wira ucio niguo twenda tukimenye hihi nema ni akoretwo akiruta wira na ako ni akoretwo akiuruta ri akoretwo akiruta na njire ihana atia mheshimiwa gwiciria thirikari ya kaunti ya Nyandarua no iragithie na mbere na kurutira muingi wira na mwagithurirwo niguo mukorwo mukirutira wira muingi na njira ĩrĩa yagĩrĩire na horo igie budget ya mwaka wa 2017 2019 ya 7.6 billion ni akorwo ikirekererio hihi mbeca ici mukoretwo mugicihuthira na njira ihana atia niguo gutigira ati muingi no wakorwo giteithika. Okay, budget igo ciothe koragwo igithondekwo kuringana na wendi wa muingi niguo public participation o konta ward ituo igire ugo niguo tugathie tukoria muingi uria makwenda gwikirwo na thiini wa CIDP ito ithuĩ tukoragwo tukibase budget ito na CFS na turia na CIDP niguo kwa maundu maria twamekeire ni maundu maria mothe maria mendekithagia makorwo magikirwo na maundu mamwe ungitwo gukorwo gitanja hari maundu mamwe maria muingi wakoretwo kiendekithia ni mamwe ni mariko ni wega kunote ati resources iko ciothe itigutire ndikaigana niguo koguti ati maundu maria mothe marauga ati mekirwo no matingikirwo mothe niguo resources ikinya Kenya yothe kinya mabũrũri manene no mareka budget yao na no kũrathio na mbere na kudevelop kuo ni wega na kinya economics tuga human wants are insatiable ni maundu ma wendi wa mundu makahinga nima ku budget kuringana na uria yokire tugaretwo kugaya wega ni ndiaririkana wega ati nginya ngika campaign mbere ndiranotete ũhoro wa health is a big problem nima na thiini wa budget ya 2017-2018
Ndaragwa ndahoteire kumitetera kiheo kigina kiria kinene muno kia budget thini wa department ya health. Na hena dispensary twa irakwo thaici yanjirie hindi yo ya budget ine hindi yo 2017-2018 etagwo Kagubiri dispensary thaici ni kurufwera rufo. Hena theater Ndaragwa health center hena pharmacy ni store ya dawa na indo icio iko farafara na tucio ni tukoretwo tukimakira tarone ma muingi wa Nyandarua ni ukoretwo muno makiria ukirira horo igi farafara na riria ngwici hau kabere koraki na thina wa mbura muingi ni wakoretwo ugiteta hihi kuringana budget ya kana mbeca ici horo igi farafara mukinyetie ko mwena-ini wa bara twahotire Ndaragwa Central Ward twahotete guthondeka barabara itagwo ita one road ikiri mwega neki gravel icoke compact wega hena kanyagia Ndaragwa kanyagia Subuko road hena ingi itagwo Ndaragwa Boys hena ingi itagwo Morisho Dorori road na hena tubarabara tuingi uguo tukoretwo tukihutia na haria niguo at least koya na accessibility ya kuingira migunda-ini na gugeciria maundu macio mothe hamwe na barabara iria cigithukite gwa kahinda gaka no muguthi na mbere na gucithondeka hamwe na mathina maria makoretwo na muingi wa kaunti ya Nyandarua no muguthi na mbere na kurora maundu macio mothe mweshimwa hau kabere ni gwa kikoretwo kuri na thina wigie kana gweko kwiri na bara ya speaker na governor namwe Mujumbe mako makinyita mwena wa speaker na aria angi mwena wa governor hihi maundu maya ni magikorwo magithira kana okorwo hari na ungumania no wakorwo githira tondu horo ucio no waumana twehutire hau na tugisolve I don't think have tuya gutinda tugicokera kaundu gathirire thaici kwina thayo kwina thayo hoguo no ukorwo kira muingi ni ma thayo no wakorwo gicokera maundu macio mothe magikorwo magithira na tondu ni da kaingi na kaingi kwiraga ndiri independent na independent ni maria side na mwena no riko was quite independent muno tugicira gukira nako hoguo thino cio no wakorwo githira ucio no wathire na mbere na nima muingi wa gwaku mwana wa Ndaragwa Central na tukirora mahinda-ini maya gukena riwa rinene muno makiria na ni gukoretwo kuri na ng'aragu mene tiganite bururi-ini kure mwena wa Turukana na muno makiria no tukorwo tukiuga ona mwena wa gwaku ni gukoretwo kwarite hihi we harata Mujumbe wao wekete ate gutigira ate muingi wa mwena uyu wa Nyandarua Central no wakorwo giteithika na no wakorwo ukieherania na maundu megie ng'aragu thank you muno tondu higo ciothe oguo ukuiguite ngiuga ni njuga ati Ndaragwa Central nio marginalized na nio Turukana ya Nyandarua wakahinda gaka kumatene niguo so ni ndokire na idea na ngĩaria na governor na cabinet ngĩmera ati kuria gwakwa kwina ng'aragu nene muno na nituthondekete committee ya disaster management tuisha ma member na tu MCA tana na tuna cabinet na governor niwe chairman niwe chair witu ni watu chair and through that from next week that is Tuesday Wednesday tuko tukiga irio na kuria Ndaragwa tuko tuikurukite kuria kungi kwina thina na kuria tundu njite ni kwina ng'aragu nene muno ni kuria Sugurui Subego Uruko Nyonjoro na some colonial villages na tuma ku Ndaragwa tuguthiirisha ufondo tuna gurisha ufondo kuri una thina na juga ati wa muhaka ni akiragirio gurisha ufondo to no party ya Ndaragwa ndimetatagira muno ndikigwa uru budget ina nginya gitwarwo ko to set aside 5 million wakahinda gaka niguo kwita na maundu macio mothe na ng'aragu na kina ona quotation ni heane andu ni maraigurio quotation so got by Nyandarua build Nyandarua so in that case to amoria mundu wothe wina mbembe kana mboco ngiota kwenderia Nyandarua yagire quotation kule kwa governor office ya procurement ni akuheo tendeo gwiciria kaone kaundu kega tondu iyo ni njira imwe ya ukorwo ikihurana na ng'aragu thiini wa kaunti ya Nyandarua na gwiciria
maundu macio atongoria a kaunti ya Nyandarua mareka ona kuria kungi gwikoretwo kuri na thina uyu atongoria angikorwo no makorwo magiukira na meke kaundu gaka atongoria a Nyandarua mareka nima horo igie ng'aragu no ikorwo igithira karate mweshimwa hau nima at the same time not radical marua kuri different organizations na entities ta Red Cross national government niguo mahota gututeithia tondu hindi ya ng'aragu tubataire gutetera andu othe matige kuga ati no Turkana kwina ng'aragu kwina Turkana ingĩ cirĩ o gũkũ thĩinĩ witũ. Yeah, so I'm appealing to them to support matuteithie tuhote kuokoa. Thĩinĩ wa studio citũ tukĩna Mujumbe kuma kũrĩa wodi ya Nyandarua Central thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua oikaine ta David Maitai nĩ tukĩnake rũcinĩ rwa mũthĩ tukiarĩrĩria maũndũ matiganĩte megie wodi ĩno ya Nyandarua Central oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Nyandarua. Mheshimiwa, gĩtũmi kĩnene kana maũndũ megie waru na ũhoro wĩgie ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua tukĩrora ũrĩmi nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ mũno makĩria nĩ mũkoretwo rĩngĩ mũrĩ na ũhandi wa waru ũrĩ wa karati na hihi na iria na tutambĩte kwarĩrĩria ũhoro wa iria tondũ mheshimiwa iria arĩmi kaunti ya Nyandarua makoretwo makĩrĩra mũno makĩria tondũ rita ĩmwe kũragĩtuĩka ĩkinyĩtie ciringi 25 gwa kahinda gaka. Hihi inyo muhana ta thirikari ya kaunti ya Nyandarua mwikite ate gutigira ati mwaka wa mugiteithĩrĩria mũrĩmi wa waru, mũrĩmi wa karati na mũrĩmi wa iria uria gwa kahinda gaka agithii na mbere na kurĩra? Okay, hau yo ne idea njega mũno tukiarĩrĩria ũhoro ũcio. Mwena-inĩ wa waru nĩ wega kũmenya kũririkana atĩ our former senator Karwe nĩ arĩtwarĩte motion ya kuga ũrĩa waru irĩ package-agwo 50 kgs. No tondu Nyandarua ĩrĩmaga waru koguo na kaunti ingĩ ĩrĩmaga waru mo na kĩrĩa Naikuru Moro na nginya na gũkũ Meru na kũrĩa kũngĩ. Koguo ona twarĩgirie atĩ waru twendie gĩthemba kĩu kũrĩa market rĩ mũrĩmi mũgũri wa waru oyaga area nene na ũhoro ũcio gũcoka gũgĩthiĩ igoti gũgĩtuĩka atĩ arĩmi ti othe marenda atĩ waru ĩpakwo na that rate. No thaa ici nĩ tũroria national government ka parliament ĩpass law ĩtuĩke waru irĩthimagwo na kilo. Tuge kuga atĩ nĩ package ya 50 kg bag ĩkorwo nĩ kilo. O ta ũrĩa waru mbembe ciragwo nĩ 90 kg kana mũndũ akagũrĩrwo kũringana na kilo. Na kũgĩka ũguo gwĩciria mũrĩmi nĩ akũhota kuona value ya kũrĩma kũu. Mwena-inĩ wa iria nĩ tũkoretwo tũgĩteta mũno na last month twarĩ na field day ya Nyara na niĩ hĩndĩ ndathire kũu nĩ ndamerire wega tondũ mariraga mũno na kwendia iria rĩa ũrĩa kwa Brookside. Ndamerire wega this is the high time for them go source kũndũ kũngĩ mangĩhota kwendia indo tondũ njugaga monopoly is the biggest evil in business. So kuri overrely na mũndũ ũmwe atĩ nĩwe ũrĩmũgũragĩra product ahota kũmũhinyĩrĩria mũno. No rĩu tondũ tũrauga nĩ tũkũmahe coolers na kĩrĩa gĩothe nĩ tũkũmoria meke a value addition ahote kũ-process iria rĩu rĩao na no manjie na yogurt tondũ yogurt ĩkĩrĩ na raithi mathiĩ ũguo nginya ma-process iria ma-package gĩthemba kĩngĩ na ona no tũhote kũmapushĩra nĩguo magũrĩrwo nginya nĩ county government iria rĩu kũrĩ ECDs. Kuo nĩ matige kũoverrely na kwendia iria rĩao gwa Brookside. It's a free market. Na tũroria national government at the same time restrict iria rĩrĩa rĩrauma Uganda. Cost of production ya iria kuma Uganda ĩraithi mũno. Uganda nĩ kũndũ productive mũno. Iria rĩu rĩrahota gũkinya gũkũ rĩrĩa mũtu karĩ rĩngĩ na bei thĩ mũno kwarĩ koraga. Koguo iria rĩa kuma nja wa bũrũri nĩrĩo rĩgĩkorwo rĩkĩũraga bei ya iria thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. You are right. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa nene mũno. Ona tũkĩendaga atĩ nĩtũrenda atĩ biacara na mabũrũri marĩa mangĩ ti wega it should not go atĩ tuĩke nĩ atĩ expense ya mũrĩmi witũ. Atĩ mũrĩmi witũ nĩ akwaga gũkĩona thoko ya indo ciake. Na ngwĩciria ona ndakĩmera atĩ cuba ya maĩ ĩrĩa ya half liter yumaga ciringi 50. Na iria na nĩ rĩhũthĩrĩte maĩ macio harĩ ng'ombe ũkamĩtuĩra no eka maũndũ maingĩ gũcoka kwendia ciringi 25. It's not making sense na nĩ kilo. Gwĩciria nĩma mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua ragĩkĩigua ũrĩa mũtongoria wa kuma
mwena ucio akorwo akiuga nĩ mehokete na marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩteithĩka harĩ thĩna ũrĩa mũkoretwo mũkĩgerera mũno makĩria wĩgiĩ iria, waru na kĩ ndiũĩ kana hena iganda mũrarongoreria gũkorwo mũgĩaka gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩgunĩka, hihi nĩ ũhoro wĩgiĩ karati, hihi nĩ ũhoro wĩgiĩ waru kana iria? Kwĩna kĩganda tũrenda gwaka kĩa waru na no nĩrĩkoragwo gĩ-process indo ingĩ cia karati, beetroots na indo ta icio ũguo cia na nginya some other vegetables, cabbage na kĩ gĩothe, na tũigĩte tũcetete aside 100 million na nginya national government nĩ maugire nĩ magũtũ support nĩguo tũkorwo twĩna kĩganda gitu. Tondũ Nyandarua gũtirĩ kĩganda na nĩguo to achieve the big four agendas ya industrialization no nginya tũkorwo twĩna kĩganda. So the first priority tũkũhe kĩganda kĩu kĩa waru na kĩu kĩngĩ nĩ kĩa iria. Mheshimiwa, tukiaria maũndũ megie muno wa gwaku, mũingĩ wa gwaku nĩ ũkoretwo rĩngĩ na rĩngĩ ũkĩrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa mangĩkĩenda ũkorwo ũkĩmekĩra, na tũgĩcokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ no ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩma no wakorwo ũgĩthurwo nĩ mũingĩ wa wodi ya Ndaragwa Central nĩguo ũkorwo ũkĩmatungatĩra, na hau mbere gwĩciria he mũndũ ũngĩ wakĩrĩ ho nĩguo nayo ũkorwo ũkĩingĩra, na he maũndũ marĩa wĩkĩte gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ũrĩa wakorwo ũgĩgũthura nĩ wakorwo ũkĩiganĩra. Nĩ tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tũragĩthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na mheshimiwa kuma kũrĩa wodi ya Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua oĩkaine ta David Maitai, no tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa mũthĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ macio kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ wakorwo ũgĩteithĩka. Tũkamba gũgĩthiĩ break gwa kahinda kanini, tũgĩcokereria nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya.